O rĩngĩ mũnini wa President Ndagĩtarĩ William Ruto arekora mwena ũmwe na kanitha ndereti-inĩ ya bata bũrũri-inĩ ĩrĩa ĩna ũhoti wa kũnora kana gũcenjia mwerekera wa ũteti makĩria wa mwaka wa 2022. Njia yangu iwe ndefu. Ũndũ wa mwanya nĩ atĩ mĩaka 10 mĩthiru mũnini wa President anyitanire na kanitha kũregana na gatiba njerũ, na o rĩngĩ ndereti o ya gatiba ĩmarehete hamwe makĩng'ethanĩra na mũbango wa gũcenjia watho rungu rwa mũbango wa BBI. Tũtũrĩte tugĩte atĩrĩrĩ, nĩ tũkwenda kũnyihia hinya wa president, no rĩu ndĩrona atĩrĩrĩ, tũrona atĩ president nĩ mahinya mangĩ arenda kũheo anenehe makĩria na atuĩke ona mũnene gũkĩra ũrĩa ona hĩndĩ ya KANU. Ta rĩrĩa kanitha ĩrarũgama ĩkauga atĩ president ũrĩa tũrathondeka nĩ president wĩna mahigenya rĩ, kaĩ mũrathondeka, kaĩ mũrathoma BBI ĩrĩkũ? Tondũ president ũrĩa ũrĩ gatagatĩ, ũrĩa wĩ kuo kahinda-inĩ gaka nĩ president ũrĩ hinya mũingĩ mũno. No tũkauga atĩrĩrĩ, president ũrĩa tũrenda after BBI rĩ, nĩ president ũkũgayana hinya na prime minister na deputy prime ministers na ma ministers arĩa marĩkoragwo marĩ ambunge. Senator ũmwe nĩ aratũremete, rĩu nĩ tũkũhoteri angĩkorwo nginya women rep MP gũtirĩ mũndũ ũramenya wĩra nĩ ũrĩkũ. Ĩ rĩu ithuĩ ti marima tũrakirĩti ma kũiya mbia. Please, nĩ wega mũthi mũkinyie arĩa makinyagia ũhoro na ũkinyie wega, uge mambo kwa ground tofauti. Don't forget that according to the census, the last census, we are 82% Christian. No dalili cia kanitha kwambĩkĩra riboti ya BBI mũng'ethanĩro cianĩkĩirwo mũingĩ hĩndĩ ya kĩgomano gĩa kerĩ gĩa kwarĩrĩria riboti ĩno nyũmba-inĩ ya mĩcemanio ya Bomas. Mũthikabu David Oginde oigire atĩ njĩra ĩrĩa ĩrahũthĩrwo gũtindĩka riboti ĩno na mũno makĩria maũndũ marĩa me thĩiniĩ nĩ ũndũ ũngĩtũma kanitha ĩcirie kerĩ kana gatatũ mbere ya ĩmĩikĩirie ũritũ wayo. We have noticed that the pillar of religion and faith seems to be completely missing. Furthermore, the Religious Freedom Bill that was to help the registration of religious groups seems to have been left out. Issues of marriage and family need to be taken care of. Your Excellency, we want to assure you that as a Christian community, after this launch, we are going to review the report and make our position known. Kanjũ ya makanitha NCCK, ngwatanĩro ya thikabu wa kanitha wa Gatoreki na kĩama kĩa hunjia othe metĩkanĩire atĩ he maũndũ mana marĩa mangĩcenjio makarikia bũrũri irima-inĩ ũtakahota kwĩruta. Tuko na Inoro, tuko na zile zingine zote. Atongoria aya maroiga atĩ kuongerera mahinya ma president, namba ya bunge na maseneta, gwĩtĩkĩria ciama cia ũteti cithũkagie makomishona ma IEBC na gũcokia rũhonge rwa borithi rungu rwa minista wa ũgitĩri na komishoni ya ũruti wa wĩra wa mũingĩ nĩ gũcokia bũrũri makinya thutha. We must therefore remember that the laws you make today will tie your hands and your feet tomorrow. The liberties you take away today will imprison you tomorrow. The independence of the judiciary. The proposal in the BBI report is to establish an office of the ombudsman appointed by the president will compromise the independence of the judiciary. Tunaitwa sasa tuweze kutakiana hiyo amani, ili kila mmoja wetu akitoka hapa na kurudi mahali alitoka, tuweze kuwa chombo cha amani. Kanitha ũnyitĩrĩire atĩ mathĩna marĩa me gũkũ bũrũri-inĩ marĩa riboti ya BBI yagĩrĩire gwethera kĩhonia nĩ kũrehe ũiguithanio na kĩhoto kĩa ruo na ngero andũ manatũngio na hau kabere, gũtũgĩria demokrasi na ũtongoria mwega, ũndũ ũmwe na kwarahũra ũtonga wa bũrũri. The buck stops with His Excellency President Uhuru Kenyatta. Raila Odinga can trash what the Catholic bishops are saying because he knows nothing about church. Hajui mambo ya kanisa, but President Uhuru Kenyatta is a communicant of the Catholic Church. He has no choice but to listen to the Catholic bishops and listen to the people of Kenya. Mabishops jana wa Catholic waliketi chini wakauliza swali ya maana sana. Wakasema inawezekana kweli kufanya kufanya campaign ya BBI na referendum wakati watu wengi wanakufa kwa COVID. Wakauliza, is it the right thing to do? Saa hii tumeambiwa jana hakuna pesa ya NHIF italipia mtu akilazwa hospitali kwa mambo ya COVID, lakini iko 14 billion ya kufanya BBI. Sio ni wazimu ama ni kurogwa? Tutiendaga gũtindĩkana na kanitha, no nĩ wega rĩmwe kanitha makeragwo atĩrĩrĩ, o mũndũ ena mũhaka wake, mũhaka ũrĩa maũndũ maya tũreka ma BBI mũno mũno nĩ maũndũ ma ũteti, nĩ maũndũ ma na gũkũ thĩ. Kanitha tũtirenda gũkorwo atĩ mũrĩ mwena ũrĩa na ithuĩ tũrĩ mwena ũyũ, tondũ nĩ mũĩ in 2010 maũndũ marĩa mathire na mbere, nĩ mwabingire ndeto ya gatiba no no yahĩtũkire. Tũtirenda tũkorwo twĩna kaũndũ kau. Kanitha ĩkĩoyaga mũrũgamo wayo mũrũmu wa kũng'ethanĩra na riboti ya BBI, andũ amwe mena nganja cia kana atungatĩri mena ũhoti wa gũcokanĩrĩria ng'ondu ciao na gũciathĩrĩria barabara-inĩ ĩmwe, kuona mwaka-inĩ wa 2010 nĩ maremirwo gũkinyanĩria itanya rĩrĩ rĩrĩa mendaga kũgũithia gatiba njerũ. People have had opportunity to talk about all those issues. 2 years now, the clergy themselves had an opportunity to express their views about those issues. So, this is a democratic society. They are entitled to their views. Those are their views, but we go by the views of the majority of our people. How did we end up with a document with so many issues after a whole 2 years? That is the question that needs to be asked. So, as you ask why people are giving views now, you should ask yourselves why we have a document that has so many gaps and so many people have issues with it. When the BBI team task force started off, we presented our desires and our memorandum to them. Up to and including now, what we can say is the church has been ignored. Yes. In other words, those concerned are taking the church for granted. Igũrũ rĩa ũguo, atongoria kanitha thikũ ici makoretwo makĩorotwo ta andũ matete ũtũgĩru wa kuonereria andũ gacĩra ga ũteti na ka mũtũrĩre nĩ ũndũ wa ciugo na ciĩko ciao cia gĩconoko iria aingĩ ao matonyereire makĩringithanio na aruna na hau kabere arĩa mahunjagia maĩ na makamanyua, noguo kwarĩ ũhũthũ ng'ondu ciao kũmarũmĩrĩra, gũthoma nao na kwenda gũtuĩka o tao. Tunakataa katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Gĩcunjĩ gĩa ateti arĩa maranyita mbaru riboti ya BBI 100 kwa 100 gĩkoretwo gĩkiuga atĩ mũrũgamo wa kanitha kwĩna ũhotekeku ndwĩrũgamĩtie na wahota gũkorwo ũrarũmĩrĩra barabara ya kũng'ethanĩra na BBI nĩ kuogomio na mamirioni ma mbeca marĩa ũkoretwo ũkĩamũkĩra kuma kũrĩ mĩhothi na maruta ma ateti. Gũtanakinya harĩa mũico-inĩ rĩ, njuĩrĩ ĩkaregana na magathĩ rĩ, nĩ athikĩrĩrie ũrĩa kanitha ĩraugire, nĩ athikĩrĩrie ũrĩa ateti maraugire, na athikĩrĩrie nyoni njega na ndakathikĩrĩrie ndundu, tondũ athikĩrĩria ndundu no ciana irĩgũaga o mũthenya o mũthenya, tondũ ndĩrathimaga. Mũtigethũkĩrie rĩtwa kana mũtigetĩkĩre gũthũkĩrio rĩtwa nĩ andũ anini arĩa marakorwo makĩendera maũndũ mao, tondũ andũ acio kũrĩa marathiĩ mathiĩ marĩkia mũcemanio harĩ kĩndũ marengagĩrwo. Ĩ hihi kwahota gũtuĩka atĩ kĩndũ kĩu nĩkĩo kĩndũ kĩu mũranengerwo nĩkĩo kĩratũma mũkorwo mũgĩtua matua marĩa matakinyanĩire. No kanitha ũkĩhatũra thitango ici ugĩte atĩ gũtirĩ mũndũ ũtarona atĩ ndereti ya BBI iratwarithio na mbere na njĩra ya andũ kwĩhũra gĩthũri, kũnyũrũria na kũhingĩrĩria mĩrũgamo ya andũ arĩa angĩ na ũgĩ wa ngoro, mwĩrĩ na roho. Ugĩte atĩ ndereti-inĩ ta ĩno andũ magĩrĩire gũkiranĩrĩria, gũthikanĩrĩria na mũno makĩria gũtĩĩa mũrũgamo wa mũndũ ona rĩrĩa ũtaretĩkanĩria naguo. Your Excellency, perhaps it is time that hustlers should pause their hustling for a moment and the reggae dancers pause their dance for a moment and join together in a serious Jerusalem dance for the sake of the peace and the unity of this nation. No nyende tũikare thĩ twaranĩrie, gũtikae mũndũ ũkwĩhũra gĩthũri ũcio akoiga atĩ niĩ ngũgera njĩra ĩno na ũrĩa ũngĩ ekũgera njĩra ĩno, no ithuothe tũikare thĩ na tũiguithanĩrie Atĩ tũgwĩka ũũ thĩinĩ wa bũrũri witũ wa Kenya. I want to ask with utmost respect His Excellency the President Kenyatta, return the river to its course. Let Kenya come back to its senses. Let us reason with one another. Na tuanzie kwanza mwananchi wa kawaida. And I'm saying this to President Uhuru Kenyatta because Raila Odinga ni mtu wako street, sio hata sub chief, lakini amechanganyisha serikali. No hatarĩ nganja gũtirĩ mũndũ ũrahũthia ũritũ wa kanitha. Nĩyo yakĩte ateti aingĩ ĩkĩmahe kanya ga gũcemania na mũingĩ makĩria magĩetha kura na ĩkoraga iroto cia angĩ aingĩ arĩa yahingĩrĩria mĩrango. Rĩrĩ bũrũri ũgũmĩirwo nĩ mũtuthũko wa mũrimũ wa COVID-19 na rĩrĩa kwanagĩa na thĩna ũngĩ nĩyo President Uhuru Kenyatta ahũndũkagĩra kwamũkĩra ũtarani na mahoya make kĩũmbe na ma bũrũri na nĩkĩo andũ aingĩ maroiga atĩ mũrũgamo wa kanitha waya gũthingithia o kaũndũ ndereti ya riboti ya BBI. Nĩ tũkũgĩa na ũndũ wa kũrũgamia andũ aitũ thĩinĩ wa bũrũri ũyũ, thĩinĩ wa counties, matuĩke MCAs, matuĩke members of parliament, nĩgetha matũ represent. Tondũ angĩkorwo tũraneana nyamũ ta ici na itũraiguo rĩ, tũngĩka atĩa tiga tũrũgamirie andũ aitũ? We are 82% thĩinĩ wa bũrũri ũyũ na nĩ tũramenya no tũiguo nĩ andũ arĩa tũtungatagĩra. Igũrũ rĩa maũndũ mothe, atongoria a kanitha marera arũmĩrĩri ao methomere riboti ya BBI, makamacokerera methomere riboti ya BBI, na makamatĩtĩrithĩria methomere riboti ya BBI nĩgetha mũthenya wa gũtua matua o mũndũ agakorwo na ũmenyo mũiganu wa kĩrĩa kĩrĩ thĩiniĩ. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Wawerũ wa Nyambura.